Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku, namba ya ngari iria ciandĩkithagio gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, riboti-inĩ yao ya o mwaka. Ona kũrĩ ũguo, ũthuthuria wa rũhonge rũrũ ruonania mwaka mũhĩtũku, namba ya ngari iria ciandĩkithirio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yagũire na gĩkĩro kĩnene. Mwaka-inĩ wa 2013 nĩ kwarĩ na wandĩkithia wa ngari 94,000 na mbere yongererekire mwaka-inĩ wa 2014 nginyagia ngari 102,000. Naguo mwaka-inĩ wa 2015 wongerereku no wonekanire nginyagia ngari 107,000. No mwaka mũhĩtũku namba ya ngari iria ciandĩkithĩtio nĩ ĩgwĩte nginyagia ngari 90,000. Naguo mwaka-inĩ ũyũ, kuma mweri wa mwambĩrĩrio nginya mweri wa gatatũ, namba ya ngari iria ciandĩkithĩtio ĩgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 27.4% ũkĩringithanio na ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Kũringana na Anthony Maina, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa rĩenderio rĩa ngari rĩa Bazaar Motors mwena wa Ruiru, ũnyihu ũcũngĩrĩirio nĩ mathĩna ta kũnyihio kwa njoherera harĩ ngombo iria ciheanagwo nĩ mabengi gũkũ bũrũri-inĩ. Bengi tiraheana marũni ma ngari ũrĩa ciraheanaga mwaka ũrarĩ ho. Kuma rĩrĩa interest ciarehirwo thĩ, nĩ tuonete ũgarũrũku hanini wa marũni. Tweciragia nĩguo tũkwendia mũno, no in contrary nĩguo wendia witũ wacokire thĩ. Gwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno, tondũ tũdipendaga na mabengi wenderia-inĩ witũ. Maina no athiĩte na mbere kuga atĩ thĩna wa wandĩkithia wa namba cia ngari no ũrathiĩ na mbere kũgũmĩra endia, ndĩgũkorwo rĩmwe namba nĩ cikaraga mũno ingĩkarekererio nĩ honge cia wandĩkithia. Ningĩ akahoya thirikari kwĩrutanĩria harĩ gũtigĩrĩra mĩhang'o ya wandĩkithia wa ngari nĩ yagacĩrithio gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari kĩa Mombatha. Thirikari mũno no njugire ũhoro wa clearing, no ĩgerie tũhũthahũthĩrie nĩgetha tũkahota gũkĩruta ngari na ihenya. Nĩgetha ona yaikara mũno nĩ ũkĩanjagia gũchanjwo demarage, ũgekora ngari nĩ ũrarĩhĩra charges nyingĩ mũno cia port charges, ĩkaenda gũkorwo cost gũthiĩ igũrũ. Tũkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩgucagĩrĩria ũgũri mũnene wa ngari, Maina agatũhe gĩtũmi kĩmwe kĩnene, gũkũ akiuga o take no ende gĩtũmĩrwo nĩ endia ngũrani. Customer no nginya compare prices. Angĩkorwo price yanyu nĩ njega na commodity nĩ ĩmwe ĩrĩa mũrendia rĩ, nĩ egũprefer kũmũgũrĩra. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ ngari nyingĩ mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, nyingĩ ciacio irĩ ngari kĩũmbe. Nĩ itanya rĩa o mũndũ wothe kwĩgĩra na ngari ya kũmũtwaraga kuma handũ hamwe nginya harĩa hangĩ. No mĩtaratara ya ũgũri na wendia wa ngari ĩkĩritũhaga, rĩu ihoya nĩ kũrĩ thirikari ĩkĩũria ĩngĩhota nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ĩno nĩ yarorwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Bataru wa Mwangi.